itokiro kinyamuthia rushini ruru turotuikandwa kwa mukira gikinogia ku ngai thayo waku uria utaheanagwo ni andu athi niguo twahoya rushini rwa muthi wavetikira guka mwathani na guturingira kiama uka jehova ngai wionanie muturire-ini witu ni twakwambararia jehova ngai na twagukumia gutiri ngai uhana tawe gutiri wihinya ta waku muthamaki wa thamaki gutiri witho ta ciaku jehova kiugo giaku kiruga ati tha ciaku ni njerua rushini na nikio mwathani twarahukite niwe mwathani wa turingaringa niwe jehova ngai watuhe muthenya uyu wa kirathimo twina ngatho ngoro-ini citu muthenya wa umuthi Jehova twina gikeno tukiuga ni wagereire gutire na gutikagia ngai ungi uhana tawe ni wega ni tondu wa utugi waku na tha ciaku ngai mutura muoyo we uringaga ciama ni twagutia ona twakwambararia riu gioke mwathani weonanie muturire-ini witu nigetha kuria tuhinyiririo Jehova ngai utuike wa gutunyamarura thiini wa ritwa ria Jesu kuria mwathani turwarite vavorwo turingira kiama utuhonie kuria tutuikite kuinama ngoro urotuika gutuinamura twakuhoya mwathani ngai kuria tukite na ihoru urocanjamura ngoro citu rucini rwa umuthi Jehova ngai twagikuhoya mwathani uhingure maitho maitu na nigetha tuonane mirango ya irathimo iria uhingurite mbere itu muthamaki twahoya uhingure matu maitu Jehova nigetha tuigue mugambo waku rucini rwa umuthi tuhingie wendi waku Jehova ngai twakuhoya ni wagiriire mwathani ni wagiriire Jehova gutiri na gutikagia ngai uhana tawe niwe mwathani utuhotithetie tikwagirira no nigwitikirika Jehova ngai korwo twathimirwo na ithimi ciayo mundu korwo twathimirwo na ithimi cio thingu tutingigiukona mbere yaku vava ona tutingikuhiriria gite kionene no ni undu wa thakame ya Jesu ire yaitikire riu nituhetwo rutha guka mbere yaku ngai nitwitikiritio niwe vava guka mbere ya gite giaku nituhetwo thingu ni Jesu Kristo na nikio rucini rwa umuthi tukite nigetha tukwambararie ngai na tugukumie amukiro goci wothe tugithie na mbere na tabarire ino wigocithie Jehova ngai reke wonekane ithuĩ twagwo mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tukĩrĩkia tabarĩre ĩno ngumo riri na gĩtĩo nĩ igũgũcokerera ndahoya ũtherie mwathani ũrohũthĩra mwathani ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra hũthĩra ta ndungata yaku mwathani sanctify me oh my God na thakame ya Jesu Kristo nĩgetha nduĩke wa kũhũthĩka nĩwe nĩ ũndũ wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku rĩu meciria makwa na mwĩrĩ wakwa na ngoro ndacineana kũrĩ we mũthamaki nĩgetha rĩu ũhũthĩre o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire nĩ tondũ wa riri na rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo niĩ mwathani ndanyiha mũno kĩria nĩgetha ngai ũtuĩke wa kwĩgocithia rathima media max mwathani nĩ tondũ wa kũrutaga ithenya rĩrĩ ngai ũgatuĩka wa kwambarario nĩ wega jehova ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ wa tha ciaku rathima management yothe ngai ndakũhoya mwathani ndahoera na aruti othe a wĩra all the presenters oh my father ona arĩa marutaga maobici-inĩ maya ndaria kĩrathimo kuma ground floor o nginya fourth floor ndaria favor yaku jehova ngai igũrũ rĩa kambuni ĩno ona arĩa maigithagia na kambuni ĩno mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rathima bũrũri witũ twaria kĩrathimo kona ciothe cia bũrũri ũyũ mwathani ũrotuĩka wega ona arĩa maratũthikĩrĩria menja wa bũrũri jehova ngai nĩ ndĩrenda gũtũma kiugo gĩa kĩrathimo ndĩrenda kwaria kiugo kĩa ũriũkio ndĩrenda kwaria kiugo kĩa ũhonio igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao ũcio ũrathikĩrĩria Saudi Arabia arĩa me Qatar na arĩa me UK arĩa me Amerika mwathani na arĩa me Canada arĩa mothe mwathani me Switzerland ngai arĩa othe kũrĩa guothe maratũthikĩrĩria ndahoya kiugo gĩaku mwathani kĩrũgarũra mĩtũrĩre ya oro magitagĩra na kũmamenyagĩrĩra jehova ngai ndakũhoya nĩ wega mwathani ũndũ wa bamĩrĩ citũ nĩ ndahoya mwathani ũtuĩke wa kuonekana cokia ngwatanĩro ndahoya ũrũmwe ndahoya mwathani gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndĩrahoera ciana citũ mathukuru-inĩ baba nĩ gũkoretwo na ngũĩ nĩ gũkoretwo na ũhoro wa macukuru gũcinwo mĩaki nĩ ndĩrenda gũkĩrĩra rũhoyo ũraceracera mathukuru-inĩ mwathani ndĩrenda kũkuma na kũnyita mĩgwate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rũhoyo ũracera mathukuru-inĩ ciana citũ igacina mathukuru ndĩraũkĩrĩra in the name of Jesus na ngatangatha na nganĩrĩra gũtirĩ cukuru ĩngĩ gũcinwo nĩ tondũ waku wa hinya waku mwathani nĩ twarũgamia rĩu tũnyitanĩire na mũthikĩrĩria wa kameme gũtirĩ cukuru ĩngĩ gũcinwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũrenda kũmĩnyita mĩgwate maroho mothe marĩa maraceracera rĩera-inĩ makĩgeria gwetha na cukuru ĩrĩkũ ĩngĩ next ndĩrenda kũmakomithia rĩu in the name of Jesus Christ I decree and declare
that the power of God is going to be over our children. Thini wa rito ria Jesu ni wega ngai muthana mutugi amukirogoci wothe ngai ndakuhoya we ngai mutheru we ngai muiguatha have your will Lord ri tugithie na mbere mwathani urogitutongorie no twarerie no tutungatire ngai twakuhoya thini wa rito ria ithe na ria muriu na ria roho mutheru amen. Hallelujah. Gemi tuone muhote kurushini romothe muthikiriria wa kameme kayukamo ige da kunyito geni all ige nigetha tuterefania hamwe na tutwarithanie wega thiini wa tabarira ino ya kwigagura kiroho karibu sana wewe wa mwanya na wewe wa bata ngwiraga ngai akwendete na nä akuä na marätwo maku no korwo riganäire matå-inä ma andå na meciria-inä ma andå no ndåriganäire meciria-inä ma ngai hĩndĩ ciothe ngai witå ndakomaga ndahĩtagwo nä toro ndacũngaga na koguo na rĩrĩa ũgũkomete ngai no egũkũcũthagĩrĩria ona rĩrĩa wiuma gĩtanda ũkerigwo ngai witå mwo hamwe nawe na ngai witå nä akwendete må no we wä wa mwanya na kä rä a ngai ekä rä te thä iniä waku gå tirä må ndå å ngä ruta nä kä ndå gä a bata na nä kä ndå kä a goro thä iniä waku nä kå rä na å hoti å rä a ngai ekä rä te na gå tirä må ndå kana kä ndå kä ngä girä rä ria å tuä ke kä rä a we å mbä two nä ngai gå tuä ka må ndå å rä a å ngä girä rä ria tu we å tuä ke wa gå ikara å rä a ngai arenda nowe we no rä a å ngä hota kwä girä rä ria gå tuä ka kä rä a ngai arenda there is nobody else gå tirä må ndå å ngä å ngä kå girä rä ria gå tuä ka kä rathimo gå tirä må ndå å ngä å ngä kå girä rä ria gå tonga gå tirä må ndå å ngä å ngä kå girä rä ria gå tungatĩra ngai gå tirä må ndå å ngä å ngä kå girä rä ria gå kinyanä ria cioneki ciaku we nowe å ngä girä rä ria nä tondå gå tirä må ndå wä na å hoti igå rå rä a må tå rä re waku gå tirä må ndå å mbä two nä ngai wagä rä ire gå korwo akedetermine destiny yaku asha we ngai nä akå hete å hoti ngai nä akå hete hinya na ngai nä akå hete meciria mega nä getha å tuä ke kä rä a renda tuä ke na koguo rå cinä rwo må thä tå kä arahå na tå gä thiä na mbere na gå thathagia ngai thä iniä wa tabarä ra ä no nä ngwenda tu ambararie wä tä kio waku kå rä Jehova na wä tä kia atä ngai nä abangä te gwä ka maå ndå mega må thenya wa må thä nä ngwenda tu å korwo na horo ũcio wa gweterera ngai na kumenya atĩ ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egwĩka ũndũ ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ egũcenjia maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwĩ maũndũ maronekana me maritũ mũno kwĩ maũndũ maronekana rũcinĩ rwa ũmũthĩ mahana me makũmakania kwĩ maũndũ marakũguoyohia nginya tũgĩũkĩra kĩroko gĩkĩ nĩ ũramaka nĩ ũrarigwo kũrĩthia atĩa no nĩ ngwenda gũkumĩrĩria ngwĩre nĩ kũrĩ ngai ũgarũraga maũndũ ona me maritũ atĩa ona makĩonekana me mahiũ atĩa ngai witũ nĩ atũmaga maũndũ magacĩre karibu sana 2014 nĩyo namba ya SMS no waranĩrie na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na makĩria ona kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ya Kameme FM Official na PK Karitei Original no waranĩrie na niĩ na tũmanĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthenya wa Monday na tũrenda kũrathĩra wiki ĩno tũkiuge atĩ nĩ wiki ndathime gwa Kameme kau ka mũingĩ nĩ thaa 10:22 Oh, yeah.
mutumia waku Sara uria muwe wega muno ni thata uria uwe wega muno ni mukuru nginya ne atigite ku corona kahinda gake kamweri ne akinyite menopause mutumia yo biologically ni ruled out at that gigia mwana no gainia roka kugarurania maundu mothe maria dagitale mangikorwo maugite icio ni riboti ciao icio ni riboti cia goma ni riboti cia ndu cia kuga atiru we ni ukurite muno atiru ndungihota gwaka mucii atiru ni ukurite muno ndungihota kugia mwana atiru ni ukurite muno kwi maundu tangika ni kuri ngai ucokagiria mundu miaka yake yonini ni tondu ucokeirie Sara kahinda gake kamweri akimucokeria matumbi make nigetha gwatieta akimucokia na thutha miaka miingi muno no gukorwo mucokirie miaka 22 kana miaka 20 ngai witu ni ngai ungihota ku reverse nginya na miaka thutha ngai witu no ahote guthondeka matumbi mangi thiini wa nda yaku mutumia uyu ni tondu ngai uci wathondekire matumbi mau ri ena uhoti wa guthondeka mangi andu aria mathondekaga ngari mathondekaga ngari ona cingithuka gutiri hindi ati ngari yathukete yaguo mundu athiaga nduka akagura spare part ya ngari ni tondu athondekia ngari ni mamenyaga ngari ici no ithie handu ithuke na ivatare kavuraita na ivatare piston na ivatare cylinder head na ivatare any spare part ya ngari no nake ngai ucio wakumbiire higo icio icio ndagĩtarĩ ugĩte atĩ rĩu we ndũngĩhota gũthiĩ gwĩteithia no wĩkirwo dialysis ngai ũcio wakumbĩire higo icio ena ũhoti wa gũkũmbĩra ingĩ njerũ ndangĩaga spare part ndangĩremwo nĩ gũthondeka higo ĩngĩ nĩgetha ũtũre muoyo ũgocage rĩĩtwa rĩake ndangĩremwo nĩ gũthondeka ngoro ĩyo ĩna irima thĩinĩ wa mwana ũcio thĩinĩ wa mũtumia ũcio ngai witũ ena ũhoti he can make another spare part no athondeke spare part ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu maũndũ marĩa monekaga ta matangĩhotekeka kwĩ mũndũ nĩ mahotekekaga kũrĩ Ngai mũndũ ũgwĩtwo Sara aigua ũhoro ũcio agĩtheka akĩmaka nĩnjũĩ no ũraigua wangĩaria ũguo ũgeciria rĩu we ũrauga atĩa higo njĩrĩtwo rĩu nĩ ona ndirĩ ũndũ ingĩka ngoro ĩna irima ĩngĩthondekeka atĩa we ũreciria mũtumia ũhĩtũkĩte kahinda gake ka mweri wĩna mĩaka makĩria ya 80 ngai akĩmũcokeria ũhoti wa kũgwatia nda na agaciara nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ngai atangĩka rũcinĩ rũmũthĩ narocini romothe ni ngukuru ngikuhoya tunyitanire nawe ni tondu ni kuri handu maundu makinyaga na ithuĩ tukamenya wega ati ngai no we ungihota kurugamia maundu ni gukoretwo na roho mũru mũno naciara thĩinĩ wa mathukuru na ciana citũ igakorwo atĩ macine no rũciũ maracine ĩrĩa ĩngĩ gũthomaga thĩinĩ wa mtandao ndona cukuru wa Maranda Boys High School nao nĩ macinĩte cukuru wao thaa ici ndĩrerwo cukuru wa Chania Boys thaa ici nĩ gwakana ũrakana mwaki nĩ maũndũ marĩkũ maya marekĩka thĩinĩ wa thukuru citũ atĩ thutha wa cukuru ĩno gũcinwo ĩrĩa ĩngĩ ĩgacinwo Lydia wa Comply aramenyithia Chania Boys is on fire wamechoma ngai aromaririkana no gukorwo wĩ hau mwana wakwe Chania Boys no ũhoro ũcio no tũgũthiĩ na mbere gũthuthuria makĩria na nĩtũgũkorwo tũgĩkũhe mohoro makĩria igũrũ rĩgiĩ mwaki ũcio nĩ tũkwenda gũkuma roho ũyũ tondũ nĩ roho gũtingĩtuĩka atĩ cukuru ĩrĩa ĩcinagwo Nyanza ĩgacinwo Central ĩgacinwo Ikamba-inĩ ĩgacinwo Nairobi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrekĩka thĩinĩ wa mathukuru maitũ nĩ ngwenda tũrũgame na ihoya na nĩ ngwenda tu ngwenda hau ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndenda gũkũnengereria namba yakwa ya thimũ nĩ tondũ nĩ ngwenda kũnengera andũ erĩ kana atatũ arĩa megũkorwo magĩtũhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ tũtigũkira nĩ tondũ nĩ ithuĩ ngai anete mandate this morning nĩ ithuĩ ngai anete ũhoti wa kũrũgama
Roshini rwa mothe na roshini tene gotigire ra gotiri odo shaitani ego ikarege gotire dukuru ogiogo shinuo in the name of Jesus gotire shukuru ogiogo shinuo uri radhi mukogera 0733340101 kana 0702966126 kana 0702966181 na itanyali tunone mwetu ne gwada tuhoene todo wa mashukuru maitu na nitokwenda gukumithia mwakio shio leo Deni wale tuwale ya Jesu. Nigatha kutika koro shukuru ugeo shinuo. Tueno hotiki wakia gai kira wakirea duwele magetika nili ya goko uthi. Iemete kitie gai wito nea kaigua. Kirea kikoho wa goko uthi. Ona kuigoro nige koho. Nyabe joe zimwe mwe. Halo kameme. Halo. Halo and a very good morning. Mwadhani yagosho vita kwatea. Ie. Nye deda tuhoe negadha miyakino ye dhukurule. Iroga me tuhoe re tudeke mwe. Mwadhani ni wale tohe zizi mendo kabere ya kukukukwe umuzi. Ame zinduka jeho wa goma. Vini wale tojo kito wa Nazareti. Kama uru maazi na ambele matari meradi ni wama zukuru maito vini wate na kitu kuna maki mwela. Na toge nuhivu wala, enda hapo woya, ayiko umu dufa ajite mwuru mwole mwuru. Mwate mwole ya duka jeho vini wale tojo kito wa Nazareti mwema maki mwela. Ndawa ni akira di na ambele, ayiko nite imono yogo to vini wale tojo kito wa Nazareti mwema maki mwela. Enda hawa ya mwole mwela, vini wate na kitu. Leku kumuro wote ni tepu mwema kimwela. Lewe kari atipota huo, nanilu waho to. Mariko maazi ni kwa zee niya, atiku ite. Nanilu iteka. Nanipeta huo ita kila kukia umuzi, mwema kimwela. Atika mwudu mwema ni nini mwema dukume, ito kini wetu wete kitu wana tarehi. Leku kumuro wote ni tepu. Nekata mwena kitu jesu, wale tila wanikila hito kia gado. Amen and amen. Thank you so very much. Oratuhuli radhi mwukuma ku. Thank you mwono gaya roku radhi ma. Thank you so much mugeithie muno. Asante sana. Hello kameme. Sorry. Hello kameme. Good morning. Horaholia volume ya radio yako tafadhali. Yedeto horaholia volume ya radio yako. Hello kameme. Mwadhani ya gosho, turali ya nao. Kumako, ledo hoi le mashukuru maitu negeza hoi urande le mano rashe, le wagoshi na madhukuru otome. Kwa wadha ndo njito, kwa usoka ya zato, na mwela maida ndo mama alisi na wabuli. Kwa njito leto wako mwaya, kato wa madhi na mwela mwini ya zukuru yeshi kwa uchiro wakai, pafaneto wa mwela isha, Mwele kwa yutikile utigira ya kafama. Siano sito mwaga misinelezi magina mauni wa chovi. Ono ni watawashi ya korezi ya mwagani. Nisoto magika mauku marito mwagani. Mwele kwa doing fresh. Ya atawashi ya korezi ya papa. Kwa sito nito wako haligeza utigira ya kwa. Ona kutika kukia nazi ino kimwagani ya nito wa usi na maskulu. Kwa haya kwa hili chote tikiti ya papa. Mwele wibu wa noka hizi ya papa. Ona kutukia mauku marele. Kono kiesha na sito mwadhani. Kwa hini wakukeni tola wana Jesu. Mwadhani toto wana tawutiki. Amen and amen. Gaya kura adhime mono. Asante. Halo kameme. Halo kameme. Dimwaga mono veta kwa tea. Mbomu kulino ratuhule radhi mkumaku. Dedo hoe tu dage kemone todua rohoe wa goshina madhukuru. Thank you.
maudu tamaya jo mama kia mama kala on sudan ye pandai ke mali ko ma kune ma de ke to ona shudo che pre shude de ate shianan dei go kai de kai to asia ria o dei mo kare ma ta kai go adu o de ya jo wa me tuone te no ne tore ga dai ne tore ga ida to o shino ba shu ko ko tore ga ora ida li to do o ze ko shu ka ya pa de ta gure ta Sidei ni wafuro ini toa kenya, ona sidei ni wafuro ama ito, ona sidei ni wafi ya nashi ito, ona kanaro hile ito ungari. Apa nure na hile wa uku mama na pomo ongre, ona dogo si pada ni mahiya, ona hoja toma to hile hiya, ne kwa kani ya za tabla hiya, jesu kisto ne to hile hiya ungari, wele na watu wa morgo jesu, toko wa ya toko wa baralia. Amen. Hello, Kameme. Hello. Hey, good morning. Nakuru County, more than Yerogo Show. Amen, amen. Amuru kwa Israeli Jehova jina itoa kwa itakulia shiari mwalani. Wale watu ni kena maa hita baanda ya venu ame tabo ya Kameme FM. Kena watu helia mazina maa amuru kwa Israeli. Kwa wano mazina maa ya shiari mani itagolimo. Kwa hita mama atoa shina aduku ne kuhangani kumebe ya besha mwle di mwela. Eto wa kirega na nipadoa de amu shuka ni ya udo kena kuna ya maduku maito. Kwa na vini wama udi nimashi umula amuru kwa Israeli. Kwa hoya mulu kwa uwe shiari ni wali to mwalani. Nego kwa ira na gwe bini wae kwa Jesu Kristo. Jehova e kwa hali tuma hatu na itali jawa mwadani. Toa hoya amuru kwa isaeri ukwena hinya amuru kwa sigari wa uto kumi la udo mulezi mwena. Gweza kugye na uho edu mwela bini wa madukuru kwa iwa akwa. Jehova ni wera ni todu ni uigu wa mahoe. Na yadu wa kuma uweta mani kani yete na mina wete kiolwe kama udu mwela. Eto wae kwa ya bai wapa tuti keke mulezi mwela. Ni uto uwe ya bini wa baezi mulezi mwela. Kwa shani kini luta kwa metu kwa mera ibe meshi, no shia vye zinu wa madhukuli ya liga roka mwredi mwela. Yeto waki waya dai mbo ito kuma meshi, ona kija madhukuli ine kukwale liya kwa mwredi mwela. Na makiria metu kwa mera, esho kwa zinu wa madhukuli papa, na yeto woto wato wa shanto kuma ya leto wa leku. Seda hawe tada kwa baya, mwredi mwela, yeto wane wali wa mawa ya maito gai mito, na hake teke mwale mwale mako wa gelia, yeto wadwe kwa ina leka yeta hawa tabu. Mwela wenye wa kuna mwala ni jesu, kwa hawa ya kawesho kwa ina tahari. Kili waka memeke ukamu ige, oyatu dageke mwagwete kiugo neto do waro hoyo wa mea ki madhukuru ine, to tomi thie na to kumi thie, dhine wale itole ya jeso,
ota kuna ta mwaki uwe kura ihumuna na shukuru ya kura ya mwuru guo kana mwari guwa dhoma gira no shudhili ya wane mwaki ura uma Maranda High School ugadhi Kakamega High School ugadhi Buru Buru Gans ugadhi ugadhi Kahoi ya Gans uleo dhiete ugadhi Ginya Chania Boys. What is happening? Lekei turoga mie no doshio dhini wali tole ya Jesu. Ona yewe nao waida kike mwe. Na wile muadhani netuale gana naro hoyo. Na shia nashi ito na igu dhoma. No shoku unyade kiredo mireli igu hiku gira 21182. Kana kore ya dhini wa Facebook ya Kameme FM official. Kana PK karitei original. Oje rea tiriri. Ule shiria nikie kinashu ugirelia mea kieno. Niki kiradhi nabere dhini wa madhukuru. Nihihi nishia nashi ito. Niki kuradhi nabere. Nimwe na wito tashia lito feirete. Nishukuruwe. Ni community. Ni media. Kana what is happening in our schools. A very good morning kore gothe urathe kiriria kameme ka kamu igetha 11 tigaleti dakika 16 ino tafanire ya kuendete ya kuigagura kiriho na ngachokeria ngai gatho ni tondu agutuma tukorwo tu muoyo rushini rwa umuthi mundu gwe tondu swangi ko bana jira. Please PK, good morning, kindly talk and pray for this Gikomba. We are suffering again ori gikwina mwaki kule Gikomba iraire kihia ngayuro lirikana ndo aku nyokudo mulito muno na weru muno hedera mudu arate mamilioni ma besha kogerera mwaki utaramenyeka umaga ku othutha wa ihida gayeroli kana ndo agikoba na huria biashara agikoba aroma lilikana na madhegeria kiundu giki gitikana mu methutha ringi. In the name of Jesus na wathirikali no no wega kukumenya na kuhithuria na kuthuthuria kumenya niki undu ndo giki kaga mwako uyu giki ku mwako uyu giki ka mwako uyu na gutire kihonia gikoneka doko liyo na yodhirikali. Otiri odomolito nogo edhirira na kumenya niki gitu maga mwaki uyu koroge tudoka odhudha wa ihida. Amen and amen. Gaine goe tolirika na mwale waki hiti. Thank you mono waki ilu watakole ya Riyadh. Josigi Dhae na Monica K Music na Sara Mwagi. Elizabeth Waja na Jira Morning PK. Dego kumwena wa Maruroi na oge edhiria doze ya Maruroi. Na mudogo tomu wa Gisofia kule ya Kagemi. Madhi James arauga demudha kirebri boro wa ide dhuwa ili mwagai wa gaishiothe. As we pray for our schools na gaimito nego tulirikana na gaimito nego tuteidia. Thank you mono Sarafina kina ajui na mudogo to lead ya wa comply ya kule mwana wa mze wa nyama na kuru makobi gai ya kura adhime mono ya kule mwana wa Roisambo Msafiri Hotel netodu wa kuwara hukarushine tene na gukirugira ado na gutigiri na teonado makinyua gashai na ukimaruga gira no urage dhina bere gukimane kina gira liya kameme kayukamu igine gada madhina bere gukirathi miruo netodo gai witu ni mwihoke ku na gai witu ni mwega gai witu ni ahigagia ciranero andu agikoba poleni sana na kulia muri ndi kuri na shukuru hihi mushine andu atheka ndo kuri atheka ngwenda umenye thieto ndu kuri na report daigwa ati shukuru acha ni boys na gone wa mudio na no wega tukimenya uhoro ucio makiria ndo ta munyire wa waya na ngura wa theka tondu ni nyumu kirina ku no mutumenye thi uhoro ucio makiria no gaibi tune muhoke ku regardless kana despite of all problems and situations gai do gai. Good morning man of God. Good morning. Hallelujah. Swaka ya wagosi gai yana nehe muno njo kile tadayo I ne gai. Amen. Ona kuona mudanga ogile katari kila limo kia gai. Kila limo kia gai. Yutu waga, tiara muya atuara hula. Asa. Atuara muya gitu waru moja li. Yonele na mada iga nga imo. Wala mama tuwalele, ala muya eko kudu ta, doi toki doma shukuru gegele ale, ishe bele itiga. Ishe ako dama na shuma. Leandu nago, kinya mukuru e, kilo mitabu wakaba jala ajine ya kinya. Ona kungitwarwo ngengere ya mutheba tocio acio me ukirini na matigira huka lima. So it is a blessing gukorwo twa hukite rucini rwa umuthi na muno murathi wega kuria githurai na turathi wega. Yes, na turari na githomo kega muno muthenya wa ira ni tuthomete wega kuria githurai ya 45. Yes, ni guo tukoragwo na kanitha ni nguo tawo Pastor Robert once again kuna wandu matari maranyitanio na makiuga githia tungatero ndugatero yetagwo Pastor Robert na hujaikia na kanitha wa Christ Fullness Center kuria mwena wa githurai ya 45 ni haria githurai ya 45 roundabout ikuruke na njira ya mwihoko kinya nginya thukuru gitagwo Fountain Junior tukoragwo hau thutha wa thukuru ucio na every Sunday nitugicemanagia hau kuma thaa igiri nginya thaa mugwanja ugiuka gatagatiini ka mathaa macio kuma thaa igiri nginya thaa mugwanja kiro amina cia miaraho nitukoragwo na githomo
tokoro to inanda ge kasi ga noma sia mahoya to dumia kino madukuru ine nira nira to higisa oh e no e bro madukuru gusa do sio no rato sha ga to kali wa tere ne kinya re ko hi hi de agire ku yo kana ne ki kira thi na bere ko sia mba do matiga nete ro na tai de to ge domari atu high school ri yes no koraga mai tamai ge to kuhereria mox to gega no horo wa mathukuru gucino mathukuru koma na waitukanga ni stress ya ya mox ya mox no mono mono ri to ako no ligana to kiaria mande ri horo wa wegi kuhigurira masaitani mirango ri yes gucia kuri undu ngike ka uhane ukamenyero uruga koraga ona aruto magithie thukuru kwa kinye hinda fulani ni marari wo turareka kugoma niki yes niki kya muthiga sine thukuru ni gutu sinaga riu mahite no around now uruga kora kwe goma icuhagirira ino undu tocio riu gucia me ga ukinyo ikinya ya utwa ya wan ino kan sina hwaru ikario thi yes yes makorio niki kiramagitite okay ino niki maraigua ino giki mahinyiriria na makiria mpogwo no ya ukihoya nigu to gura kora tugika rusini ruru no ya tudina bere na kuhoya very true ya dhaki na me na me sigiri ya ndu ya si na situ mathukuru itawaro ni ngai nigu na ndu aria me ku me na ka ugai kanini magi na hinya mahote ku influence aria ngi very true to ndu to ndu kaige bau je dei ku ndu ngi ke kaga kuma na na kidu gitabu influence e ona ndu asi wa mama sina gathukuru kana makagoma ungimuikaria thia rivika umuri uri akiri ugu niki matikoragwo na anja afuatete kirundu tondu kina mumo na uria no uria kurekwo na gikrufu fulani ni kirekire ni peer pressure ni peer pressure uno era kuhoya atisi na situ ni itawara gomesi ya maone ne gai very true na makiria ma mothe bona kalite agwasi ya tu na generation ni ikinyete handu ni hana taithu tukirerwo acha generation ino ni aregire kanitha na juba ugituika tanga ni makanitha mathukirie ndikwete kuma mokaga ni twateira unduire maritize atha wira yes riria ndu mari na unduire wa kanitha na mwana gukirio kiroko akeruthi kanitha uramufundithia ati kungiuka maundu ma stress yes ni kuri ngai matu ni waragio nake na gututhukira mundu marakara macio na gwika kigi koka na kugera ngero ri tio solution very true yani hakora gwa kiajia gwiciria na mwiciririo ngiate no ethe aja kuma kwi ngai na ni kuri ngai na ni aretigira ngai na no ta kuoya muoyo na hinya akamenya muoyo no wa ngai to ndira mundu agucina gwa kamundia ri ni kuga mundu ucio ndo ifata wa muoyo ni mundu ndira cini muoyo igu kihira ku ri ni tuga mundu ucio ni ni aje wita ni atha kame munini muno ngojera mundu maria me kumufuata ni moru muno na ni moru muno na ndirikanaga tugicokicia na thukuru thutha wa covid na ibire gwa tangathiru gwa ikiro ciana ni gucoka mathukuru ni twathire mucemanio wa thukuru na ndathikiriirie mwarimu akiaria akiuga ni mama kiri muno tondu kahinda karia ciana ciaikarire muci harä karaihu muno no rä cia cokire nä marä na ihinda iritå muno tondu ciana ici nä ciathåkäte maita ta ikåmi maå mahana makiuma rä u ngakirigwo hihi ona ithua ciari kana he handå hihi tå thire tå kakorwo na gap na ciana citå tå kaga time tå kaga mahinda ma kwaria nao na makiri ona kå monereria njä cia ngai rä u gagä koragwo må thuri arainå ka å tukå marauma rå cinä tene ciana ici ikarekererio internet na rä u twathomaga mwarimå atwä raga amakire gå korwo atä mena nginya whatsapp group matumanagira nginya mbica menjaga mena whatsapp group iria makoragwo makiaria na ugakora nginya mwana nä arathirete no tondå arona angäaga kå ingä ra grupu ä yo rä ndarä fashion-inä ya hau koguo koga gå korwo na ithua ciari twä na responsibility ya gå korwo tå kä ciana ici rä rä a ciä må ciä ona twendete ciana må no rä rä a itagä te mwana rä ndanaga må ndå agä ta mwana ka baba we kada ndi no nä kä aranania mwana no rä a ndagä ra gakwa nä korwo na gäkora kumbäkaga oro å guo gäkora kumbä mwana gå gwatha karagwatha å guo o nä tondå wa wendo na ngå cirä no wä gaciario no magerie kukaza må cimbä kidogo nä kwagä rä ire rä u nä indo ta ngajeti ta thimå rä tiga kå gå rä ra mwana atarä kä tie thukuru na ngå icio na thukuru nyingä thimå ti nä magirä tie no nä å gå kora rä ngä må ciari no aretio mbeca nä mwana na mbeca ici akona nä nyingä na ndaraya å ria nä cia kä tutiga kumugurira gadget ta ici ona agithie thukuru ri hura firigiceni indo ciake
Kurekana kuwete ibetu kuneku kurela mwana. Na nikuwa kumuoni ya tegoku na authority ya musia. Very true. Sorry, nadoge korea ogeda. Yee. Tonotoka kumuoni yoguwari. Mwana shi yoleta ya levi lukuru akani yodo. Nikuwa liwa liwa aktina weka kiyodo. Tonotari uraje ilande kila nidi ilago. Yes. Nidi ufafadaha uraga, ufafadaja ilaga, mamidaja ilaga. Wena dole mami na dole kafari. Uraje ilave itau. Ilave iyo. Eruna ogi ya togu wa hila le tuwajali kumake kumamushi. Kumamushi. Eka tolo lagi ya program mila mana watch TV. Yes. Kutika kumetikili ya kuwatch kila ina ya program. Eruna ya wakua kwezi nidi ya siyagiri ya tene. Yee. Wakua niko lima dhama TV. Yes. Dove tu gatti ok la rosina e ti do che ho una TV? Asa? Appana. E quella madre amare che ho con la TV, io ne barra street. Non è quella madre amare che ho TV, no, no, ma. Una macchina, ma non conosci la necessità a cartoni. Sì. Io ho cartoni di cari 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 Kuwakuragana, even si kwa si yahurathoni, very interesting. Na hiyo ni tuana tu miaketa da tu mkuu wa tole rera hau. Luo tajio hochinao, tu imenye neke mawachaga. Na kuni kumataha gani mara kumasiyo. Unio kwa taka kumagai du kumerai yego tia gireje. Na kwa kama sawa kwa katu ni to kwenye ige, ige mataidi ya. Mesi gani yao kurobi? Exactly, sure. Na dama kile mwono kuna kanaga koka miaka mugu waja. Ule mwono mwono kaka. Neto doa kuna movie shishia, movie mwono. Heki huko kihoda kilo mwono wanejo yale mwono movie ni maki hui. Kanaka huko huko kaka mwono kakao. Ah! Kakao eta kihoko kiu. Kari huli huli. Ukwajia. Ukwajia kumuta eliyati ya. Tono kare tone TV madama iki huko kia. Tono kanaga kaka koe, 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 koe. Koe, koe movie. Mani heste wa wakila, kwa series, sinia Netflix wa wakila. Na nekaro na rege ya doa gimare, nekuwa mahana. Yes. Nekaroa na ya doa gimare. Nekumara kia. Isho? Yes. Nekuwa kaya sili ya tereo, wafai ito ni hali ya tali mudo huko. Iye, ala iso na kili. Ala iso na kili wala hiyo. Iye. Noka kwa hini asiali ya kile maku hiyo, nao ne maraho, dila gina shungo taisho bere asiana. Yashua. Tone aliga na hiyo. Iye. Le ule, netole na responsibility ta asiali. Na kikono ni rato dikili ya roshine. Lakini tu tige kutigira alimu weira mune na yate. Matigia vudi vya siya na gidomo. Na ajare liye vele. Ona atoko ituwa furo liye. Yes. Ona atoko liya madhukuru liye. Nine kuri lika na kwe kahida. Toni ye mamoto kwe toka litei. Ona tutana higu la kanida. Niku cheti ya madhukuru mono. Yes, yes. My high school na university. Na isi polytechnics and whatever. Yes. All around. Na at some point ni wakini rado wako rado ni kura agirio. Ni samani yoteo. Ona ma weekend challenges ni agirio madhukuru. Ate maida u concentrate mo na academics. Onde. Watu ya rumu grufi sidi ya kuhujia madhukuru li. Siko wana katale taimu ite ya gira harutuo. Makaji ya kugiria maudu tamashio. No corona mamenye. Yes. Ate mwana. Ona heto gidhomo. Modo zio ni useless. Atake uguwa metuwa. Very true. Atake kukwana life skills. Life skills ni kugatelele. Watu yuka stress dile. Wagiru ni kuri yakti. Ate atoro dule hedule ki expect. Yuko motoli nete ni ukaga kiyodo yogo stress. Yes. Ogumo kile ole dale. Nogiri yoko kena yuwawele. Yes. Wagiru nuko koro kili yakti ate. Exactly. Ona luma odoma dale menya na biology. Maa dage menya na wenda ufudu diyo. Kila fudu diyo haya kiladi. Ate si bisi. Maya ni maodoma kuwa liyo mamuto ulele. Na adwara hii mage maale liya. Na agia ona meka ugo for free. Yes. Meku ya pesa siya ona. Taimu yao. Magieko ugo madukuru masere mahujie. Yes. Ato tasi omoka kukuwa liya siya na kusi ujelia. Mahayage supporti. Very true. Era duka magirie. Kole umete, dali na opportunity yako higo kwa raidwa. Very soon, na umenye ni ati dini wa asia na isi na dini wa amuru, ni kule vacuum, na egi huli otuna ukiugo kia gai. That is it. Kogo toge yako huli ya vacuum weno dini wa asia na sito, o shirio nini. Ani kio kivyo kilo kwa atiridi, muenere liye mwana jira ya gire kugira, emu nini. Todo mwana wano nagi maratu yika mwana na yari. Jira isi ugoshiti gani odo mwiki. Dage me odokira. Dage hota kuhodokira jireo. Ugo shiri, totika tukotigira alimu watebe ya wango dhomidi ya shiana, na kumafudidi ya metuko. Asha, negu ilaka duka nwede lika ne pasta ngaruya gamu ila. Tuwa hura uwa bara yale ni namono. Ina mudhani ya umamami ya jiri ya nira. Diguete ni latita ngoja ulimuengu ukufunze. Diguete na getero ukeibala kuhura nitoneano. Nini kuhura. Niku kuhura achete ulimuengu. Akiyata ya mudhe.
Tutima food detie kuriatira indo ta rejection kuriatira indo ta failure toro no ugeri undo no feiru niguo no wende muno mundu kana wende undo muno no ndu cio kurege kana mundu cio kurege na ni wega kuona gicicio cio tutaga life skills okay ku ipona life skills ona cio ke ho jarie ino ta mutongoria wa society ona madhukuru re kana rege kwa muya na kunyaro re ya teithetie makahikura madhukuru thaini wa curriculum cianyu fagai session misia ciana ici guka kwaririo to horo wa githomo tu spending ya besa ugiande karimu andika counselor very true andika psychologist ari ukaga once in a week tondu matena mara mara ni ciana ici ri runu maregete academic parameters ru turathi uhoro wa riri mundu ena mental problem mundu na huthira drugs you know ili corporate andu aria moy kwariria ciana maundu meiye ta mau kabisa very important very important na ge siria o mundu wothe ena responsibility twita siari twita media twita thirikari na twita arimu tutigirire ati ciana citu ni ciathoma wega na nitwahota gwika maundu maria magirire na andu maranagirie mundu tiga kurera tu mwana waku wiciria niwe ui kurera atu wihingire na ciana ciaku ona mwana waku ndungiendaririo ati mwana ni ekuruma mundu mugima na hau nja na ndungienda kuigua ni aririo ona no uthii borithi ora na yoko mutetera yoko mutetera na nuramenya mwana ucio ni mabiu ni wikite uguo niguo ona ni akwira no ru hari ya mahiti ni murenda kumutetera hindi yoko mutetera ri ni ukuona tari kaundu kega no mwana ucio hari undu wathoma ati ni ari thiaga thukia na kuu akorera mucii na ru uguo noguo ugakora mwana ucio nginya ugathi muthenya umwe kumurora njera tondu aria ciri uguo murerete niguo andu othe mekumukua arithia hitirie mundu ungi muru na ni agatumurire wa ndebi turoge turirikana na ngakimenyithia ati mwaki kurege komba no urathii na mbere gucina na tugakihoya ngai aririkane ndo gikomba ni ndimenya na niki guthia na mbere ndimenya solution yagaga niki ni ndo ekiriga muno gucira no solution solution iho no gucia kuri ndo matarenda kuhuthira solution I don't know ni ndo ekiriga tharu na my own mom my mommy ni roko na wera ku ni kwa tuire miaka mingi ani maliete hadara muno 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 to ni ndu ike kaga we sokera uza meri nini uka sokera ndu ni mu radite ni gyo koyaro ni ogeria wera ri gya ta kuhero ri so sat ni gyo gaigira maruni ni mage na matai manna meri hira to bidu sini kiheye yes ndu ya gero igwa da gero ge turi kana na no to gudina bere to ikoyaga update ya maria maria ki kana gukunuka thini wa furi bito no makiria ne to gukoro to kigira thini wa kigo kiega ni tondu iguru ya maundu mothe ni kuri ngai matuine na gutiri undu utangihotekeka kwi ngai maundu mothe ni mahotekeka kwi ngai ni thaa ikumi na imwe na ndagika imwe guku nigwa kamemeke ka muingi
ma ngai no we uyu gitumikia maithori maku adoge ko baga yathina bale ukimuririkana muri wito munywa wae mba lironi. Thank you so much na njoroge kaimeni mechanic. Thank you for the update iria mura thina bale gutuhe ha thini wa Facebook na ngai kena muno tuthina bale tugishiroraga no tana rikiriria na tugutigirira ati maundu mothe ni mathiwega. Dorcas Chege, thank you so much na Elizabeth Kiogora aboi Jimmy na Helen Nyakienda muri wito purity nyambura kure mwana wa Nyeri. Thank you so very much Goto Joji Kihuaga, asante sana na karibu. A very good morning. Ngoko ni kwa kamemeke ukamu igiedha iku mnemu na daika mguwaja. Natugio kuna duga teaga Pastor Robert kumakuria Christfulness Center mweno wage durai 45. Unaigwe na tugira dhinu waki hukia mwadha ni. Mwaganya wao mwadhi. Na atilake mwakania livoti ishi ujuru. Mwate kuena livoti jana. Nyono ya roka kwa ukiria livoti ishi ujuru. Amen. Rumanda kera neka hijaga kana wesi ya togo di na bere o haria toa kini tie. Yes. Tuli hajere ka goko muda nyawa mandi. Toa ragio horo wa kebiri geta go speech warfare. Yes. Kana toa rutana go horo wa kume nya kuro wa bara siya kero. Ani toa li lima uduma ide muno. Tuki ali horo wa ori aduma higu raga mira ago. Tuki uga goma kuligena na kire kanero ni muhote. Goma ni ya hoti go todo Kristo. Na ikoro kile kuo kuruta verosio. Kire kano ito ila dinaifu kule ae Brania. Yes. Ate goma tole tia do uwe ino wale kuo. Ate no netuwa kuriro kumana na uweosio. Na kumana na aketone wale na hinyo wale kuo. No ne mutu unye hinyo siyo mwode. Yes. Tukikiwa atele ya kuroko mani muhotele ya kiso ya kito mani kito na vera muhidi yo kiri teka ino mutele ne itoa keli umana kana ke tuwa thoma kire kanero dino fukule efeso inyari kwa mwari kamero kwele na mwagwa jari kako igate mutikahe kwa makanya mutikahi gorele saitani murago kuhu oge kora saitani hado menyate ne murago wa higure iwo ne kanya he iwo hale mwodo wa ile masafi ahi gora amu kalibisha amu herumu. Igioka kwa kugole mugeni yeye mukoro giharasi mugeni yeye mukoro gikoria mugeni we giriria tia tondu ku ni gwakure ni ohetu nyina wa thani wa gutua no ngeingira na utage ka tu thagiingira andu othe gakora ngoma ngoma ni mugeni hari mundu muhingurire murango aingirite tondu ni akaribicitwo kana kuri mundu ingurire murango aitha oi kana atoi ari tukiuga jera cia kuhingura mirango ri undu wa mbere ni ku ni marakara maria magutukithia ugaikara na marakara ngoro ihinda rinene ukahitirio na ndutherie ngoro kana rĩngĩ mukerekanire na mundu ucio ugaturia kindu gitagwo grudge na ruo ya kawaida ruo undu ucio ngoma ni ruka kuhuthira muthenya umwe arute wira muru muno tukicoka tukiuga uhoro wa riri ndukana attract attention inene muno atugakora ko handu niwe odd one out ugakora kwa muhiano no ikara itura rikara ga certain way no we na yo ikara opposite ruo ugakora haria niwe thondekera uhoro wa kumwikwo ona ngoma itu mana haja nawe kari itu mana fata nawe na tongo matugire ni roho ndari mwiri ri ahoyaga mĩĩrĩ ya andũ ũkwanji kũingĩrĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ hau we na rĩuwega nĩo marakũingĩrĩra no nĩ ũgũkora in the real sense andũ arĩa mainfluencetwo nĩ ngoma na arahũthĩra mĩĩrĩ yao kana hakiri ciao kana ũmũndũ wao gũkũingĩrĩra rĩu tũkiuga nĩ wega mũndũ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo ũgĩ jesu ugire tũkorwo na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ na twage ũũru ta ndutura na maũndũ macio merĩ ũngĩmarora no marakĩhutia ũhoro ũcio waga ũũru ta ndutura nĩ kuuga ngoro yaku nĩ ũgũtheria na gũtirĩ mũndũ ũgũtũra ũkuĩte ona kana nĩ akũhĩtĩirie nĩ kũrĩ andũ akinyaga ona ngoro nĩ ũrona nĩ haritũ just let go namba tu ũkagĩa na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ ũgĩa na ũũgĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ wĩna raiti ciaku no rĩmwona nĩ ũgũcibobĩte kana rĩmwe nĩ ũkuuga rekia ndigage gũtinda ngĩtia raiti haha nĩ getha ũndũ ũyũ ndũgathiĩ gĩkĩro kĩu kana ũndũ ndũkahane ũguo ũngĩhiana yaani ũkamenya gũtumĩria maũndũ na kũrora na gũbara ũkamenya haha ingĩũka na njĩra na nĩ ngwĩyũkĩrĩria mbara ya tũima yake tũima yakwa rĩu tũkiuga maũndũ ta macio na fainarĩ tũkĩaria ũhoro wa ciugo tũkiuga atĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra ciugo ciao kwĩrehera ngoma ngomona ndoima na haja nawe no harĩ ũndũ ũngĩaria igwe twaramũhe wĩra matiri wa mwe na nĩ kũmwĩta wamwĩta oke arute wĩra atoima na bata naguo tondũ ngoma hana rĩrĩ bona karitei garata yake
No, no, le agui corago. Niente, non è un problema, non è un problema, non è un problema. Naguia, che si vede, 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 si qui non si può fare fara, ti vedi wettere ire. Non è andato in gemma, ma tu che hai fatto un'etimale. Quando io dovrei occupare fuori, canale di ogro che si osso con la gara, che si è abbattuto niente, non ho il muro me. Come i corvi hanno, ma te accohana muro di usaga saga. Oghe da muro che ta buda, non ti ve specifica. Ogu hai odo che tara, musamania muro di ore cate, rasa casaga, tono che li è qui ottagera. No, oggi io come ho rimane matteca. Kana woiga maudu marasa jesti toramuita uka musogotha uto kijuga no yokarora cigo ciaku cia kanua na tukiuga tigane na thimo ici cia kawaida maudu maria maragio na thimo biro kuga maudu tabora uhai na ngiririkani ando Jesu erira muti wa mukwelo gari wa mukwelo akiuga utika modu na kanaria matuda kuma kuri we aiya na muti uri anane muti ri na muti ndukire wathie thukuru ri na muti ndu aragia ruthio miroturaria ri na ndure maturi ukeigua na ukejia kuma na ndure ndonyite dawirire uma acha awege mu rakanare matunda kuma kuri we na girando kindu giothe gi gukuthi including your radio including your phone nikire kindu gitagwo spiritual intelligence yani kindu giothe gi gukuthi kyo bironi ngai na kiria tumbite after tu kiumanite na kila kio birone gai nikire muiguira wa kiro nikire respondaga kwa mailio ya nikire respondaga kwa mailio tondu mailio ni roho na muoyo ngicungire mailio ya jaragia ni roho na ni muoyo kuguo mailio yakwa ni roho hari roho dutaga ngijajia kwaria na nikio na atari wona itaria barari risoka na gerio rikamba kwaririo matana thie kurwa tondu turenda kumathaya na roho fulani roho osaba roho ate matige tigire na riu tondu ni twero metigire ri tukamathaya na roho cio tana mathaya na mathara ita maya bangi na momoka gate kumaigathi tukamariria na thini wa kumariria ogoro ni mano osaba makaga ithio roho ya osaba okay akoro ni nyomereirie makaga ithio roho ya kumereria oguo guo angiukira mundu gatagate kawe na guoya ekumagaira roho wa guoya na mekuhorota ciana no ngoro maturinite hinda rira ihu tondu mialio ni roho iguaga mundu ni arayo kuga mundu ciaria aria da iguada dagia na roho dagia na hinya ni saiki to metika saiki morale no ni roho no wakuga akugayagira tondu maundu ma mothe muturire ni wa kiroho either ni oyu guka na ndui but life is spiritual rune kiorere rire uraria rora muno ndukahuthire ciugo ciaku kwirehera bara cia kiroho citoimaho kana gwita ngomona cite kwiwi hau tondu ugire kwanja last Monday ati maroho macio makoragwo rĩera-inĩ maheo rutha ni ciugo maheo wĩra ni ciugo ta ũrĩa ngai rĩ kĩrĩa kana gĩtuĩraga atĩrĩrĩ by the way atĩ thĩ ĩno ĩiguire nduma na ndĩarĩ form it was formless na hiyo ile nduma ta nduma ya tuthikiririo muthe na mutorera ndu reform ii niguo ii ndari na form ana form ayo ni kuona ndu form ana rada si ndu form mundu si karete oro uguo no ithinya ni na ku ndari na idea yes wewe tu wa mbere thino tuikaraga gaitiri kana tugiete ya hiyo ile nduma na mai you can imagine what kind of a sight na mai atinare formless kindu gitari na shape kina mai na igacoka ikihura nduma kundu gutari no turo ati no na guro ho ngai ri ni wacera ceraga no komba kindu kiu kihana uguo nake ngai ri akiuga ati reke kugie utheri utheri ukigia njitikiti ati roho wa ngai ni warutire wira wa kumba no roho ikarite etereire ciugo cia ngai ciario ri ana akiarute wira wa kumba tondu maroho ni gwathoma thagwo na nikio twagirwo nginya maroho moru ni tukamatha thiini wa ritwa ria Jesu mangikorwo mari handu matagirwo ni gukorwo mari ta macio maraingira ciana gucina thukuru matathitwo matingithie matingithie tondu ni tu atene tu thene kire muno ati maigwetha we andu ani tumatecire muno acha maroho mathiaga to ni mathwo maiguaga ciugo ni maraigua ciugo nikio igire thini wa ritwa ria kwa ni mugatha ndaimono koke gukorwo na riu macukuru ugo maracinwo cukuru umwe wacinwo ri tukaria ciugo uria cukuru iracinwo sigekira hinya sigekira hinya undu uria riu no igua kaugwo ni andu
bona kalite na ndu no wega manyite mundu obirwe munene gukira ngoma spiritually mundu ni senior yani human being ni senior gukira ngoma tondu ngoma do beto na muhiano wa ngai no mundu obeto na muhiano wa ngai na ngikoro ngai mumbi opaga na ciugo ri agicoka tiuga ni tumbe mundu hana ta ithwe ri ritikuga oba mumbi ungi na mumbi ugo ai kolo gayo pina sigo na mobi ya riobaga na ki riobaga na sigo riobaga na sigo na maroho maria mahuthikaga na ubire mariobaga mundu uyu waria yes riu taru kwa muyo ni tugaga atiriri gukenya ati anda muri we nana ni ni mweri muru muno ndi mweri uri andu makuaga na togoria makuaga na maundu maku makanie mekikaga na gukora rengi ni kindu gikire mweri we nana one no riu aria makio busavire ri andu amaregane na kio na matiri na uge wa kiro na ti andu moi kigo kia ngai magikira undu ri ahinya yes makiuga eh mweri wena na nona kaga ti mweri mwena na jengo makio the siwo iria mweri uri ongivena na ugicoka ri agika kindu kingi riu tuturaga twi mweri wena na ni mweri muru no mweri yothe ni ya ngai gutire mweri wobirwo ni ngoma ni tandu ri mathukagirwo ni mandi makwo moi ma ona ngimamenya ti nyamari to metaga black mandi itondu moi mandi ni guma undu maria moru mekikaga mandi ni guma thanyo uretai wa wina seki ya gukira guthie wira mandi ni njuru mandi ni njuru nayo mandi ya kulituira eto do jogo ile ruwa me eni kula me avira okio bila maudu mako hoto ani mamba gutongoretie na kule to taimono to hogo tokoro to tere ile shugo tu ona to taimono tere ne taimono sio ditia na ina bede ko to kuhe to taimono tere to ile kuru to to ile kuru to kuru tu to le tre fu di dia goita taimono to hi eto le tre fu di dia re ko nyalira ando yes kare da korora kana ne ukahe kanya one rusia na sia sia sorry sia na sia skeva madi ya kuira go mege to go da dei no ari to Jesu Kristo ro huja gion faulo uma bome na ke me atre faulo ne tumu ora che suli ni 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 to tre to se mani ni to tumu ni to to ye ni mia which means iko mai ti ana ine no ke na da maki ga tai ni mai ga tai tai ki na iga di ki mai sa mani ni ya gom ne e ni ni sa ya ra ya ra ti ya ni ya ai ni to tumu si ke mau magali si ke mau mani na ki mata bure ra guo to do ko mai ti ana ine ne ile rank no lu ni ga to ni ti atre ngomona cina hinya kana itariä na ndå kanaigue kå meke gwetwo hinya majini wä tigä re angä ngå nä hathiaga nä to thamaki-inä wa thuraku thamaki-inä wa thuraku nä marä kuini na nä mamwä tigä rä te må no nginya mamå twaragä ra irio na må thithå na gä thå wa nakä o nä ngä rä kuini no rä u ngä gä thiä thamaki-inä wa gä thå arä wä rwo ru weta karitä iyo nowe kuini wa gä thå rä no kå inainie na nä kå inie na tainä kå ini å ngä å raga na kä era gä gä kä nini rä u guo nä guo tå hana haco ithue honoki tå gä kora indi na ngoma nginya iria nene no cikorwo na mataitå ma kuini na kingi na principality na powers na whatever thä inä wa thamaki wao no makä ringithanio na ithuä ithuä tå tirä na comparison ithuä twä senior na harä a othe å gakora ngoma akä ruta wä ra må tå rä re-inä haca wa må ndå må honoku ikaraga thä inä wa ngai na ngai e thä inä wake må ndå å cio nä å hingå rä ire ngoma må rango na må hingå rä ire itha oä kana atoä rä u maå ndå macio nä mo twakä aragia nginya ma ciugo rä u må thä ngä enda kwario mangä merä kahinda kangä njä tä kä ria na å ndå wa mbere rä ngä enda tå thome kiugo kä a ngai å må thä nä å horo wa kä ndå na gä thå ngå ndä reta kä ndå gä tagwo traditions kana cultural practices kana å ndå ire å ndå ire rä å ndå ire nä kä ndå gä cangaga andå må no na nä njå ngai no arä he kahinda hä ndä ä mwe twari å horo wa å ndå ire tå kä å ringithania na wä tä kio tondå å ndå ire å koraga nä må tukanu ti wothe må ru nä kå rä bati ya å ndå ire njega må no ta rä u å ndå ire wa andå anini gå tea andå akå rå å cio nä å ndå ire mwega nä å ndå ire ona mä thingi yaguo ä ngai-inä na kä rä kanä-ro na kä rä ra kä a ngai å ndå ire ta rä u kwa må hiano wa kå heana å cio nä å ndå ire wa ngai å ndå ire kwa må hiano wa irä tu gaikara marä gathirange ahike arä gathirange very good culture å cio nä å ndå ire mwega å ndå ire wa andå gå korwo atä ndå gä ngä ra kwene wä ie må irä tu nä wega uge ona å racie å cio nä å ndå ire mwega no nä kå rä å ndå ire å ngä rä nake ngoma å kaga gacuhä rä ra å getwo å ndå ire no ti å ndå ire nä wä ra wa ngoma å rathiä na mbere haha rä u nake må ndå wa ngai angä aga kå menya etukanie naguo mä rango ä rä a hingå raga ngoma iria ikå ingä ra icio ikå må nyarira nginya njiarwa na rä u ingä enda gå thoma kiugo kä a ngai tondå wega kå mbä cia å ro witå na mandä ko thä inä wa ibuku rä a kana akorintho wa mbere ikå mi kamåhari gake nä ga ikå mi na inyanya kä rä ka no gä kå iga atä rä rä 1 Corinthians 10:18 atä twamwä ci
tamwesi iliei uhoro wa adu a Israeli. Ufaoro wa yari ya honoki. Amero uhoro wa Israeli uwalea a Palestina. Akamera adu wa siyori a Israeli. Githearea mare yaga, sorry. Kerea kiruteto kea iwogona. Matia nyita nagera wea wake wogona ine. Wagutu gatira agai. Rea marari ya kerea kiruteto kea wogona inere. Ijetita kwe nyiti danya notu gatoro radhi na abere kea wogona ine kerea. Yes, yes. Nego etuwa party ya iwogona lerea. Yani in short, vea kero hone kule ruga ya kuo. Matira yoto raria. Asa. Ruga ya kuo ya marari ya magogona. Hali wogona igeruta. Roho fulani okuherie. Todi wogona yule itaka rohozio. Ona dia diari tena kanua. No ishara yodeka. Yes. Netole ogedie kwa jesiri. Kuli ishara makomunikita ganasio. Weo na ogetuidoge ikiru ugodo ike jitane nyeulero. No ni kule kodi. Yes. Ia maragia nasio. Kano zi katika tikado lea regi matara yotoraria. Matile heto ohoti wa kwa jana tetaka maybe dam. Yes. Modosio. Ai komunikiti na lea gimatara gia. Kuli ulea mekwa lia. Luna kuwe ya keiro hori. Kedu tau kigogona ni kiaragia. Magogona ni maragia. Ndiyo kile kanwa kiuga atiriri ati mudu ta Abeli ona akuite na miaka mingi na kama yake no yaragia na igogona riria rutire it was still speaking yes mudanyo gedera do makire kanwa kira makia mudanyo gedera do makire kanwa to ngerete ogiledo moturiye tena mathike kuna maundu warugire yes kire kanwa iko yate mudu gwe to Ibrahimu ithe bitwa wetikio ri kuria ria methegetie Kristo ri arutire sadaka yeta gutaithi Agedia kimeruta kwemu thejeli gaiweta kwa Melkizedeki. Yes. Na kio kere kani lokiero li. Yekaji ya kutauro horosio. Yeko igate re re. Na ato mundo kwetora vile. Wale wasi ya litoro siya roi ni ruwakana. Ruwa jiarosi Ibrahimu li. Ate keheo roza kuwe ya kagisujege kumi. Kuma kore ahali wa ide wao. Na kio mundo akoli ya terere. Vya raha yoro roza neke. Oe taidhi vya ruti leko. Kana vya ruti ileo. Kireka noe kwa igate lele. Ate ya ruti ete taidhi eno areo nyare leine. Sia Ibrahimu. Nene Ibrahimu wa samani liena Melkizedeki. Okay. You can imagine. Ate ya leo insine. Yes. Kana are nyare leine. Areo johero ine. Areo bego. Okay. Areo bego. Veini wa johero ya Ibrahimu. Na Ibrahimu ni aroga mabere ya mtugati. Lika na mudhe jeli gaiwe tago Melkizedeki. Aruta sadaka etago. Taidhi. Na aruta ito siya woko siya kuhuteka. Utoga. Dhafu maybe na fedha. Yes. Na ito ige. Ile siya kerena kebuni heleo. Asi uta are. Ni ito siya kuhuteka. Ule kihana tari ito siya emenya. Mate no doyo kuwale liya jiarwasi ya kia ginyanu siya rawakana. Aga oka Isaka. Aga oka Jacobu. Kana Jakufu. Yeah. Jakufu kasi ya Ravi. Yes. Ate na Ravi. No ala afekto. Kana ni ala tuweka wa ukinyedhiliyo. Kira adhimo kelea ya tahiro na uhoro wa igogona. Nifurahimu. Kelea ni alutuwa Nifurahimu uka wawo. Ni ala taraniliyo na dale ho fizikali. Dale ho fizikali. Na wale mesiri ni magai. Na wale bego. Chohewe ni se Ibrahimu. Yes. I mean mutolea na wate roho mono. Kugo nipuwa karika udo ujeko umuthi. Kegye kigogona. Kegye magogona. Kegye udutosio. Nye desi jene adhila. Anika udoro uguo. Onarekete na thai dentete. Yes. Kanago ete kereka. Ino kataka tine kado wale mea maha natani. Lege rodele luito. Kanado wale lege adhuri. You know. Or something. No udosio ni ule soka uke kwe manifesti. Hede muetende muno. Todo no kuro no adhirija woko ke muere. Ke roho dosio no atwekire dhauti. No aragia. No aragia. Todo hale roho da adresi. Yes. No dosio deki. Lukire kani noko igate lele. Doi sile lele moko hamwe mawa gona inere. Mare ya nerare. Nekwe nyiti za ninaverola dinabereke wagona inekiri ya. Aso kako igate. Drake da kugatea. Kaihihi dero igate. Kerea kiru tagiruo. Meia nano. Kere odo kiugete. Yali pa uroro ugate lele. Nimi jana no relato ugeria kweli. Ate gwele ate kero kia mitero mi jana no ni kioru. Aneye kwa afekti. Yes. Kana ate mi jana no nega inaye na hinya. Asa tigo dira amanisha. Aloja kanamu jana no ole odo kiugete. Aka uga asa. Bireda kugate kerea eru tagero mi jana no weno. Kiru tagero goma. Udara mumuthi kerea jite ate lele. Gedie kuru tanie dia ado gwetire goma. Asa. Ona tutu makareko, ona dimu uwe, ona dimu kule ikaraga. Nye kuhuga katila aluta magogona, leke kimelekele ya kwa muhiano, kule marole na mwiga gai wa itone kere mageke, gai wa itone hana, gai wa itone o, gai wa itone ngobeno.
akaruta magongona erekeiri hau kireka no gikoigwa no ngoro ri na ngoma mutwe magongona macio ni wega kuelimisha kiroho ati marutagirwo ngoma matithia into vacuum acha tondu matirekeirio ngai na matirekeirio ngai wa kirikaniro na matirekeirio ngai ithe wa mwathani witu Jesu Kristo magongona macio matiendaga up na ngai maendaga up in the custody of the devil kugo magongona ma marutu atiri andu marorira Matiti urira turecirie warute ngona ruri ri aliganega gutire message the yakiro yani thing the yakiro hold the mistakes titaguku iria ne first order yes kila kitu kule ni kimataka niguire ngai atiwate mugeciria na mutari muratumuka kunjaririe kana muhoe ni ngacokia tondu the yakiro nginya meciria ni maragia wanyita ni thauti the yakiro nginya meciria ni thauti na nikio igire warora mutumia umwiriririe already ni ukomete nake kana ni wihitie nake na nduri ureka giko kiria tondu nginya meciria maku suggestion niyo ni kindu tajibo ni kindu solid akoiga atiriri ati ndirenda kuga ati kiria irutagirwo kirutagirwo ngoma no ti ngai uria wama na ndikwenda inyue mutuike agwatanero na ngoma Atukuruta magongona macio ni kwegwatania na ngoma na gutuika wa ngwatanĩro yake. Rĩu ngĩgĩtuĩka wa ngwatanĩro ya mũndũ rĩ, ende gũcera gwaku rĩ, ũrakĩmaka nĩkĩo nĩ mũndũ wa ngwatanĩro wa cera. Ũguo nĩ kuga kũrĩ magongona ingĩhucicia namo, ngoma yũke tũgwatanĩre. Invite ngoma. Njiguo tukũ ciana ciakwa nĩ ciraitwo. Njũragie na nyake kũigĩrĩra nĩ mbanĩ nĩ kuoha ndoga. No nĩ wega kwĩyũria ũmũthĩ ndatinda igongona kũ. Ndigakorwo ndĩhucikanire na magongona macokire monia ngoma kana ma suggest ta ndĩramwenda oke tũgwatanĩre na ndamũkaribica mũciĩ na nĩ egũkoya ithenya na nĩ egũkĩnjia kũruta wĩra ũrĩa arutaga na definitely ngomana ngĩruta wĩra mwega akoiga mũtingĩnyuĩra gĩkombe kĩa mwathani na mũnyuĩre kĩa ngoma atĩ ona mũtingĩrĩra metha-inĩ ya mwathani na mũrĩre ya ngoma kaĩ tũkwenda mwathani aigue wĩiru kana tũragĩciria atĩ tũrĩ na hinya kũmũkĩra nĩgetha wacũkanacogothe ngai ũtũme akũrekererie kwĩ wendi waku wa ngoro yaku ũkĩgwatanĩra na ngoma ĩyo ũrenda kana ngoma icio ũrenda ũcinyite ũgeni nacio ciũke cianjie kũruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku na nĩ ũkĩũĩ karakta ya ngoma nĩ kũiya kũnũha kũraga karakta ya ngoma nĩ kĩ nĩ kũnyarira nĩ mĩrimũ nĩ wĩra ũrĩa wothe mũru ũrĩa tũĩ wa nduma wanjia kũrutĩka mũtũrĩre-inĩ waku karitei wendo ũngĩhorio nĩ kĩndũ kĩngĩ ngoma ndaiguaga mbeca ngoma ndatisagwo nĩ mbia ngoma ndatisagwo nĩ connections ati we connected now ngoma ndatisagwo nĩ ranki yaku ona no wĩtwo CEO kambuni-inĩ angĩkorwo nĩ ngoma ũrakũnyarira wee ndũrĩ na kĩhonia kĩhonia gĩaku no gũthikĩria maũndũ ta maya tũraria rĩu nĩ wega andũ mamenye kũrĩ maũndũ ona twĩtaga nginya ũndũire no ũngĩrora ũndũ ũyũ wone nĩ ũrathiĩ torora na ũrutani wa mandĩko na wee rĩngĩ kwa mũhiano wĩ mũhonoki tiga kwĩhucica na ũndũ ũrĩa tũririkanaga kũrĩ kapu ĩmwe manjĩrire nĩ marenda gũthiĩ kũracia nĩ mera kũracia nĩ kwega nĩ ũtana ona Iburahĩmu ithe witũ nĩ aracirie nĩ aracĩirie Isaka na matwarire indo nyingĩ mũno no kĩrĩa matekire matiarutire magongona aca kũracia kwarĩ mere appreciation nĩ kũ appreciate family ĩyo in fact maciĩtire gifts ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 24 Genesis chapter 24 ona ndambĩte kwaria ũhoro wa indo gaka nĩ kaũndũ kahĩngĩcaga andũ aingĩ mũno especially arĩa ahonoku athire mũndũ ũyũ watũmirwo gethera Isaka mũtumia rĩ amerire rĩu tondũ nĩ ndona ngai wakwa nĩ andongoretie na ũguo nĩkuo tũkũruta mũirĩtu rĩ nĩ mwanyamũkĩra akĩrwo nĩ tũkwamũkĩrĩte biũ ona twĩna nyeki ya kũhe mbarathi ciaku na maĩ towe tu ona mahiũ maku mothe nĩ tũkũmatuga agĩcoka rĩu agĩkĩmera nĩ ngũkĩte na iheo wanyita handũ haha hatirĩ handũ manjia kwaria na thĩ ya kĩroho rĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kawaida nĩ social life ndĩrenda gũkũ appreciate tondũ niĩ ndĩ na DNA ya ngai na ngai nĩ mũtana na niĩ hana ithe witũ ta ngai na nĩwe njĩtĩkĩtie niĩ ndingĩhota kuoya kĩndũ gũkũ hane tarĩ oro ũguo tũhũ aca nĩ ngarimĩkaga na ngarimĩka kũringana na ũrĩa ngai andathimĩte na to Iburahĩmu hĩndĩ ĩyo arĩ mũrathime rĩ biũ rĩ rĩu ndakĩarimĩkire na thahabu na fedha
na maundu maria mangi mothe manene no no we kwa mothe hii ndagi thikuita ni mete college ndigikiona dhahabu no ndikiagite ngiri igiri na njiraga andu ndugikiaga besa na ngithigino ya gwitokinegenio no le bijirere yagirire exactly uhuri no itigenere rio the athuri acio waikora yo tuire kumwara kawe ki gutakia muthe mbori kwe athoka mwa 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 so hatire na thina wende geni ukirite ni athogoro ucio no muthenyo mwoke ni wari kurathima ni uri so but let it be mere appreciation yes ne kuga thank you period ruki na ngoro mwathi gwika ruracio taru ya murathime ru ni rwega ru na ni mukanjita ahujie ru mari so kire makijira no he magongona mangi no kwamba kuruta mbere ya muthenya the material day ngimuria mariko makijira ni gwitagwo gathakame na nega kugiria ngoma cia kwa muiretu itikamunyaririo kana gwitu ukimera ite mura ajira ni riu tondu he ya muitire thakame riu mandi komana modari likanire igongona riu litikuria acha na tondu litirithie kwi ngai tiri ya ngai tondu ngai ndenda thakame ngi na turume ka ngai ni gaitite thakame mwana ya kuigana Ibrania yugaga ati by one sacrifice he perfected us forever we who have been sanctified ate altrigo gona rimwe ya kuigana na agitutheria kuna na litigacokerwo na gutire gaturume kage kage itwetereye umuntu ugithe jango ndu ugore na haha mathai ukyo mite thakame rurite guyongona riurite fara ni igongona litari ria ngai tondu kau tiga turume ka ngai na gaturume ka ngai thakame yako ndu no itire thakame jegega ukirea gaturume ka ngai na ukuruta ndire guo niwe ajirie toitaga thakame ya mburi na ngombe ona kirikanilo gikuru mafafa maitu ma wetikio ri wetikio twene gwa Kristo ri maitaga thakamerio ma thinjaga mburi ona thiini wa ibada ya hekaru andu matwaraga mburi ukaria mehia maku nyitete mburi iria thahu waku ugatransfaywo iria mburi yoragwo ri gatuikanuga waku thiini wa mburi iria no ngai aragia ruthiomi rwa kiroho oigaga ni ngari gaturume gakwa gakue mehia manyu gakue namo nigetha inyu mutua thingu na nigwikikire koguo riu thaici ngingicokera igongona riu ingiricokera ni kwanjiru gukanja uria ngai ekite thiini wa Kristo riu ni ngimera riu mutigathi gwita thakame tondu mwathi mwita thakame iyo thakame ndingithi kwi ngai iyo ti tigongona ria ngai na ritingiurira rikwamukirwo ni maroho na ni mekuruta wira nario tondu ni mwamoria meke kaundu tondu ni ruthiomi rwa mwaria riu matiakinjiguire na niu kiria gitumaga andu na influence twa maundu maa matithikagiriria na twina thina munene muno tondu nginya andu mareta honoki matiumite piu matiumite fiu maundu-ini macio kaguru kamwe kari okuria ni arona undu uria tarenda hinya ungia witikio wa Kristo riu magithire magiye koguo magigita thakame yaitagwo tuko wa kwamukira uhoro wa igongona we na gicoka jikarite hau ngiona makiria mitungi mingi muno hau ya njohi maitiga ni akurathima na ndirĩ ndanyitagia tũma tũtikarathime na karia kana na maĩ irũ kana ciugo ndĩreciria atĩ mũndũ gũtirĩ kĩrathimo gĩtiumanĩte hatarĩ njohi nĩkĩ ndiũĩ nĩ ũndũ ũnjangaga mũno tondũmana no nginya rathimo na njohi na tarĩu ũngĩrora rĩ ona mumo witũ wa gĩkũyũ rĩ wanangĩtwo nĩ njohi na njĩra nene mũno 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 na tũithuĩ tũnyuaga Kenya no no ithuĩ ninaga na kabira ingĩ kadhaa arĩa makumĩtie njohi makamĩrehe magongona-inĩ mao tarĩu njo ndũngĩnjĩra njohi nĩ njũru karitĩi o rĩrĩa tu ĩranyuo no ũkanjĩra nĩ njega na nĩ ĩtagia kĩrathimo mwena ũngĩ angĩkorwo ti njega ti njega angĩkorwo nĩ tũkumĩra bara na mathangũ tũkiugaga ciana citũ nĩ irakua na ũhoro ũyũ nĩ kwenda thirikari ĩrore nĩ twambĩrĩrie kũrora ũndũire-inĩ witũ tũtikaterere thirikari tondũ ti thirikari ĩrakua nĩ ithuĩ tũrakua nĩ ithuĩ twaremwo nĩ gũciara ũkaigua atĩangana gũkũ Nyĩrĩ nginya natharĩ ndĩrĩ ciana na ti andũ gũtarĩ no matingĩciara atĩ atĩ njohi nĩ maninire njohi ĩno rĩ ĩna hinya ũũ nĩkĩ nĩkĩ kĩratũma mũndũ athome agathoma nginya university akagĩa nginya masters arĩ rũndũ no njohi arĩa nangwo nĩ njohi agathoma nginya maũndũ rĩa ũtangĩhota gũthoma maũndũ na mũndũ nĩ mũhe piũ hakiri nĩ ngai no arĩthoma nginya arĩa agacũmbĩria achievement yake handũ ya mũhe kĩndũ rĩ kana ĩmũteithie atuĩke mũndũ rĩ maundu macio mothe magatua useless mothe ni njohi mundu na masters yake akoma mutaro ucio tukaga atongoria tukaga andu tacio njohi no nginya twiyurie no njohi tu kana hari undu wa kiroha
kanithu twa mitiri na magongona gyuke ngihanda tukiaria rothio mirwayo ikiuga wa murenda kunywa nyuma ipio igiturehera you know Dennis ya kunywira igiturehera ndumena uge wa gucimixi igiturehera ndumena utana wa kuguranira na mundu ucio ngimwita harambe ya ugithi guthoma ndagoka no njoinyo kugurira ukwe ginyo ame unyo ginyo kurume wenda ginyo kurume ebenda kurume kurume riu kimera undu ucio mweka ni mukadirikana na ni magikire ni magayethi na mbere na magĩka ũrĩa magĩkire na niĩ ndathire ona ũguo nĩ ndagire kũhunjia niĩ ndamerire niĩ ndigathimaga magongona ta maya ona monda kũũmena magĩgĩtwo ngĩwĩtĩkĩtie ta macio magĩka ũrĩa mekire karitĩ iyo na wiki ndĩathirire ũhoro ũtarĩ wa ũhoro wa magegania andũ maikarĩte kĩhiko-inĩ kĩa mĩaka 21 ti atĩ nĩ hĩndĩ mamenyana kĩhiko kĩarĩ kĩrorerwa kĩhiko kĩarĩ kĩrĩa ũngiuga power couple Rugu kai mumuthio matitura ini ai tondu kwina kigongona kiamukirire kwanjirie maundu tare wona makianjia kwa kiusa na mutumia nare wa kanitha akianjia gukoragwo bypass ya kinywa aija uje rugu ni ate na ndaria hutia joy ona riga tare muhonoku ndaria hutia joy muturire ini wa ru joy ni ehanda ku ni ehanda mucii ciana cikianjia kunyitwo thukuru na joy ciana ciao ikeingatwo ciothe you know yes ngimuruke mori atiriri muretha gakikirathimo Kina kiajia kumanifesti yate ya. Tika valida mutarari na kio. Mwa hika litevega. Yes. Utoga wa ule gaya mahete. Gino wa mitoka na ki. Ukiajia kudhila. Yani odosi yoni ujikira kati ya hamuno. Yes. Kuonate tono nanuwe niki. Tono ni udhile vera goma tiri na kio wagona. Biga nilita ni ule ya gaya dadi mete. Na gayoyo wake rika nilo ni darajaka. Onde. Uka ude hivye. Uka uhitele mutumia wako waraka uro ni goma siya kuwao. Netuwa kuhega na kamega haka. Gali gomea keno tuwedi wa anuli. Nura hita kila mutumia wana goma siya kuwao. Toto nura hita teda kameno. Nuna kuhegese kamezili. Na kuwaga uwi. Maga lichia kwe kodosu makarigoni kumatu huu maroima. Maroima lele. Wewe wawitikio wadha kama ya gaturume. Wona watu kani ya magogona. Uhigura gamirangono ukawe roka mugoma. Uwasi uwe la abija. Uwasi ilo ukai. Ukai tutu wiki ya guataniro. Ukai tuwe na pati. Na sigari ukasi yote siyote. Na tono ni kuwela ni ukole tuwe wewe tikio ni wakai hidari. Na nisiyo ni wana sinyali ya gini na maho yale. Imeka kashua dogo kira regi. Ikadiri nawe. Ikadiri nawe properly. Nole uleke gwele ati nejira siya kuhigure la. Gomo mamera mera gomo turine bitu kwe maundu tuikaga na tugeciria na maundu mahuthu kwe maundu twaragia tugeciria ni mielio ya kawaida ati ni rangu injiri rario ni andu aria ngi wathukire kurumuno ni kumo ora uhai mugeciria ati kiu ni kawaida no kawaida kubi ni kuri goma cietagirira mielio iturirainne nigetha waria kiugo cikoya kiugo kiu cigatengera na kio cigathiga kihanda mbere ugikinya aria ma Ore wogire mande korwo ebitu eka kulituhira maita 10 nego wethia ndageka situruna nisikinyete riu hakuhi gutiruka na tukombo guthumura nini nigetha tugicokeririo kuroto kihoya na ngaini ndu nego tuhihide nigetha tugathie na mbere na topic which are very wide topic na nime ga tuthie na mbere kumenya niku ku tuhingurire goma niku tona hingurira goma mirango tondu Pastor Robert yetuira ati shaitani ni kurururura woguo agetha mundu kucangacanga ta muruthi agetha mundu wa gutambura Na tibi urata aburo. No wahi gura muragoshio umeja. Muruthi ni ugoshio mani ya nawe. Shaitani aigire ireko. Muigai wajora gaini ya roibu wakiuri ya. Jua ikai shaitani aigire ireko. Yaki heli ya gete kia muru ugu. Yaki iga geyake. No ginyanwe wamo higule ire. Negeza aigire zainu wamo tubile waku. Daiko mine muna daika miro goina goko ni wakame meke ukamu igi. Neta falida yanku ige gura kiri hono. Tuhandi nabere kuradhi mwone kiugo kia gaiko kere Pastor Robert. Wa Christfulness Center kuma. Makuli ya mwena wagi thuraigi ya 45. Na tulisho kila lio ntuko kuroto kihoya. Makiria tukio ya berali ya shukuru shito. Na kitukio ya shiana shito. Na tulu wa mea kiri rathi na bere kutherema. Na niroho. Urathi na bere. Niroho contagious. Niroho contagious. Na urahu mashukuru eno. Gathi shukuru uliogi. Ula netoko leto tukia lia. Na tuka uga. Idhue taashia li. Alimo society. Neto lina responsibility. Kana tuina wira wakuruta. Nigeza shiana shito shikule. Si dhini ya wago itigira agai. Nekei tuona gira liye shia nasi ito jira shie nini. Natoto na maagimara matika natiga na jira ishio. 2102014 ni unaba ya SMS.
na kuria Facebook ni Kameme FM official na PK Kariche original na nigukore tugikuria kiuria hii ile shiria niki mashugirire kirashugiriria miaki ino kuria mathukuruini maitu niki tutekite kana hii niki kirathi na mbere kwaga gukoro wina undu ngitwira no nyandikire kugerera 2014 na kuria Facebook ya Kameme FM official na nigukorwo ngishithoma. A very good morning. A very good morning. Kure gudhi uradhi kiliye kame meke ukamu ige. Nagasho kega domo neto do otu giwa gai nada shiake. Nago tukini liya wedo wake mune ne mato. Akoro tukigua kigo kega ikugera duga te agai Pastor Ben. Kwa min Pastor Robert. Min Pastor Ben ili anji mako. Pastor Robert. No ne hidi da dare mushirika. Wa CFF. Oh, nanetore na Pastor Ben. Nanetore na Pastor Ben. Ya, jua. Na Pastor Ben ne wa vile kuria naikuru. Yes.
relationship That is great and it's awesome. Amen. Na tutana hoya no wega kugithia na mbere kukiririkania muthikiriria witu ati muthenya wa umuthi nikuma na mwaki munene muno kuria Gikomba na bakawa Gikomba ni arahura mukonde uhoro ucio na agakinjira ake ambia pastor tu Gikomba mbwa ando Gikomba ni mani marabatara mahoya tondu riu ndungigithia guriri wacokaniriria milioni yaku umu gagitia mirigo saitani agoka agacina riu kwaga gukorwo hihi ni saitani wahinguriirwo wahinguriirwo murango akunyariraga andu othe na andu ake arahuthira ku ona tacio no ega gukimahoera ngai amagarure na aria gukieheria on the way ngai akimeheria undu ucio ugie na anja Betty Karembo kule mwana wa Rironi good morning how are you na mudogo wetu wa Power Banana thank you so very much mam madam Karo wa committee maximum prison thank you so very much na kwenda mutumia gwetha tukoro tukihoera ndirendea ndatora ateithagia mwanake ũrĩa ũraigaga tũrahoyaga na nĩ onekire actually ciacokire ĩkĩoneka ĩngĩ arahũrĩirwo thimũ kuma kũrĩa Kijabe kanitha wa AIC na makanjĩra nĩ maragũrĩire mũthuri wĩ hau no unfortunately arahurũka arakĩnjũria nĩ wonanaga mũndũ mũna ndondiria no ndakĩigwo mũndũ ũngĩ ũrabatara rĩ I will definitely communicate. Kwĩ mũtumia wĩ kũu kuma Voi ĩtagwo Naomi na mwana wake onake kĩrĩ kũu Kenyatta na onake nĩ njũĩ no ũrabatara ngai amũringĩre kĩama nĩ getha mwana wake akiume thibitarĩ na ngai witũ ĩna ũhoti na ngai witũ akĩrĩ na hinya mũno mũndũ ũgĩtua mũrũ wa upendo na mũthuri wĩtagwo Nyaga wa Donut Survey ekũrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga acio othe magĩtwandĩkĩra rũthingo-inĩ rũrũ rwa Pija PK Kabite Original an mwarĩ wa Kariũki kũndũ gwĩtagwo Indiana mwena wa USA Devi wa Magda Spears kũrĩa Kĩrĩnyaga Road thank you so very much Lydia wa Mathai my brother Makubi ũrĩngĩ arugaga harĩa Rumumba Drive ĩtagwo Msafiri Hotel Reverend Beth akoragwo kũkaraya kũrĩa Toronto Canada na nĩtũrĩ na my sister wĩtagwo Monica kũrĩa mwena wa US ayothe thank you so very much na tondũ wa gũtwandĩkĩra na ngombi gũtambũra we itũtana kĩhoya wa Facebook nĩ tondũ ngwĩraga nĩ ti kawaida mũndũ gwakia data ciake agĩũke tuathikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na agachoose gũkorwo hamwe na ithuĩ mũndũ ta Esther Ndegwa mũndũ gwĩtwo Gĩcũrũ wa Raini Jogo wa Matara Sacco na Sunfield Gacie thank you so very much mũndũ gwĩtagwo no maroka Esther Ndegwa thank you so very much na ndũmĩrĩri yaku no ngũthiĩ na mbere gũkĩmĩrora ndagĩka icio ingĩ ciũkĩte no nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrathimwo na mahoya nĩ ndungata ya Ngai tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũhingũrĩra saitani mũrango na rĩu tũkĩona saitani nĩ ahingũragĩrwo nĩ marakara gũtũkithia na marakara arakara mahinda rĩnene yes tũkiuga na gakwĩbundithia kũrekanĩra na ihenya akahingũrĩrwo mĩrango saitani oho nĩ ũhoro wa gũkorwo ũkĩexpose mũno ndũgaikare mũtũrĩre ũtarĩ na ũgĩ wa kuonanagia ta wĩ tofauti mũno nĩ wega gũkorwo na ũgĩ ona Jesu okire akĩhana ta ithuĩ nĩgetha atũkuĩre angĩokire Ngai rĩ ona no ũngĩkĩmwamba no nginya angĩokire aingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩu ningĩ tũgĩkiuga ũhoro wa ciugo ciaku cihũthĩre wega tondũ ciugo ciaku nĩ iheaga koma rũtha kana ikamũgiria kũringana na ũrĩa ũraria no cimũhe rũtha igũrũ rĩa mwĩrĩ waku cimũhe rũtha igũrũ rĩa mbeca ciaku acinyarire cimũhe rũtha igũrũ rĩa relationship ciaku na no cimume rũtha no ũhingĩrĩrie koma mĩrango na ciugo ciaku ona ũtarĩ mũhoi mũno rĩu ningĩ ũmũthĩ nĩguo tũrakĩaria ũhoro wa ũndũire ũgĩbuata ũndũire to no wega ũkĩbuata rĩ ta rĩu kwĩ ũndũire ũngĩaga kũbuata nĩ ũkũigana rĩera rĩũru ta rĩu ta ithuĩ gwitũ gĩkũyũ rĩ arũme nĩ tũruaga nĩ honokire mũno ndikũrua rĩ ũkorwo na ihinda rĩritũ mũno rĩu ũndũire ta ũcio ndũrĩ na thĩna no nĩ wakĩrora harĩa ũndũire wakinya wahana tũrathiĩ gũitĩra magongona na magongona manene ona ti ma Ngai ũrĩa wakĩrĩkanĩrwo ikara haraihu ĩndĩ macio nĩ maũndũ andũ matendete kwaria niĩ ĩndĩ maragia tondũ niĩ njĩtĩtwo kũhunjia ũguo na niĩ na wasiwasi ato tondũ ndiarĩrio ũrĩa ũmetĩkĩtie na ũrĩa ũrenda kũma practice niĩ ndĩ mũgambo ha Ngai ndarĩkia kwaria ndeheraonio wĩ no nĩ wakĩrĩkana mwona biũ wa Ngai arĩ haha na rĩu ndĩrarĩria haswa ũrĩa njĩtĩkĩtie ũrĩa njĩtĩkĩtie na nĩ njĩtĩkĩtie Jesu nĩ wega kũmũteithia ndagatukanĩrwo rĩu maũndũ macio nĩguo maheana na korwo nĩ nyuma na ihinda nĩngĩagweta ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo obsession ndũgatuĩke obsessed na ngoma
ukanagia na guya wa gutigira ngoma ukamwonaga handu hothe you know undu ucio kwaja no hikuraga mirango minene muno na ni tucokete nginya makanitha kuonagia andu othe mena ngoma ona mundu ta ona mundu rigi kaundu ka kaundu ka agia irio miario na kana na gatuike ni kagira ri tukamwira ni ngoma rigi ri mundu cio kaje kwona koragwo na ngoma na ngoma handu hothe hacio gucio ni mundu rigi gwitwa yufungirikia augire ate maundu maria ndaturite nditigirite muno muno magora na ma na hedio na jiru twa tho mama ndiko ni turaki alifu doi no hiyo to tori adikira ni to na nyina ni koma yoka muturireni wa wa alifu yo yaro yora gaciana yo yasinda kido ciake na mwaki yo yeka maundu macio mothe no akwaiga ona maundu ma matana ngora betigirite muno matigoke na ni momokie na riko kali umetigagira ni kina goma yenyewe ni yoi na ni yeri ngai ni nyuma gucanga sanga ni sanga sanga ni tuwi na daro na dona he mundu witu ayufu no mugitirite umuhete indo gaso gacirigiciria ngereti gucihutia ndigo ta gucihutia no ayufu e doya tene gukuri ruwe ni ali ni yake aroiga atiriri Nini ditigira amuno munyo mudigo kire jero cina cia kwani guthiro ni rugeni. Ndi ndako ma hiro ro thari. Ona ndaurije kuruta wira naki. Ni amenyete ni kia yugo tigirite. Indo icio ni cia muthiria. Ndukane tigire ngoma, ndukane ikara yo guo na onaga kona ini kena nduma. Gatatherete wega nyumba ri. Uyo na haya na tahena kamundu. Tigira maundu ta macio. Uyo tigagire nyau ikiaria kwani basi sigega bawe ni majire. Maundu macio wona wetikira maingere thini waku. Boyo ucio ni platform. Ikahuiro ni ngoma muthenyo mwe. Tukata mwandiki wa thufuri woyigire ationa gera urire wakwa kwa goma roho wa ngai nani ku haleluya ationa gera urire wakwa kwa goma roho wa ngai ari nani ku yes na ruyo na ndukio daigira kwa goma ndo ndo kwa ndoine uko ndoine na ndukio wa kinyo wa shaitani hemo alitio mwade kile akiuga ati weigira handu hena goma niku mashiuma ya ba ku ma kuna na nego ni kwa gere ndo kwa gere amen yo weigira goma ikehera tondo ra wethe nyo waku ri ni maigira ku ndo cigagia kuitana iko ikatu gatuiga taiga ikuta rire kinyo Ndahoya thini wale twere Jesu mundu gikorora tuthikiriria na mundu mere muthe twagweta akoro ine hingicite ngumwe kana meri ni tondu thino ni tuturaga na yamehie na twino huthu witu akahingura mirango kana akahingura murango muririkane rucine ruru rwega ni tondu waki gukiraigua na uria meciria make mwathani mathie matwika magwathika ni undu waki gukia Ngai mirango ino ihingwo permanently thini wale twere Jesu amen maririkane andu aku nigetha haria hothe maikoro maranyarirwo ni maroho moru Wira wote urarutika wa goma wa maroho ma goma. Rucine ruru wa umuthi. Wira ucio tuike wa kuhotwo no tome na wage kiene thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Nitwahoya thiini wa ritwa ria Jesu roho uria uracina mathukuru maitu. Kuria ciana citu ituraga. Aciari makaihura kiha tondu matiui kana nao nimekuigua riboti kwao gucinirwo na matiui ciana ciao uria cikaire. Nitwahoya Mwathani kiha giki na ituriri riukite ria kinyariri kona kiha. Yehere na lipeperusho na lieherio leu nero uhoro wa roho wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu nitwahoya mathukuru maitu ati thayo ni ukuonekana ringi na kuri ona ngoma na mwaki uyu utakinyite acio Mwathani umatangurie na uthie kuu mbere manjiririe gwicokera na manjiririe kugia na revolution ni mathukuru maria turi ciana cio cienyewe cianjie kumena uhoro uyu wa gutindikiririo gucina mathukuru thiini wa ritwa ria Jesu na Mwathani ni twakuhoya oguo thio ati ona aria Mwathani maraturia mahoya mari mwana wa gikomba na aria Mwathani mahutitio ni aria mari gikomba maririkane mahethayo thiini wa ritwa ria Jesu na to uguo tu undu uyu tondu ndugukirite na thiini ti ya mundu ni yaku ririkana undu uyu ugie anja ni tondu wa kiriro kiaria maturite matete mbeca ciao o aria Mwathani makuriragira na ngiona matungataga magongona-ini maria matungataga na mbeca icio maheagaire mathuku ma gikomba maririkane thiini wa ritwa ria Jesu undu uyu ugie anja Undu uria Mwathani wikaga ugakira uhoti wa thirikari uria wikaga ugakira uhoti wa aria mari hinya uria wikaga ugakira andu aria ekinaĩ na aria mendetwo gwika maundu ta maya ikirira na njira gutari mundu ngikugirĩrĩria murango uria umukorwo gutigarĩte uria we ugeraga gera ucio thĩini wa ritwa ria Jesu kugĩa na kĩhonia na kugĩa na anja nĩgetha ngoro ya mundu iganĩra woigire kũiginyagia ũmũthĩ
Muti hoyete mwamukire ngoro cianyu ciganire. Riu ni twakuhoya nigetha twamukire gikeno gitukiganire uhoro uyu wigie gikomba thiini wa ritwa ria Jesu. Amukira ngumunogoci ni tondu ni tuiguaga ni watuigua tondu ngwitaga thiini wa ritwa riria wamurire. Ritanaga matuini na gukuthirika iguo ritwa ria Jesu Kristo riria riri hinya iguru ria kuma ciothe. Ni twagucokeria ngatho na ni twagutea ona aria arwaru aria magwetwo haha. Aria mena ciana ndwaru Kenyatta na mathibitari maria mangi. Maihuritwo ni kihama sinesine kumatiga betwa roga miero ho agikuo riu theine wari twa ria Jesu Kristo ugeta dukenagio ne gikukia ehia ona ria rwaru na ngone mena kihanagio mationo kuna matikui ne tondu wa witikio na mahoya na kwijija kwa ndwao maririkanero cinero rwa umuthi mahonie no mahetanya kagira gutura muoyo marute mawira mao marere ciana ciao na ara mwathani wa mukire ugoci na nigetha ona magie na ihinda na kanya gauga anasemani na hinya waku magarurwo ni twagutia ni tondu gutire ngai ungitawe mwathani rikana arame na mawagi ma besa na mathina matiganite arame marigwo makinyete muiso angi ona makaigwa kwiita matikeite thutha wa kuigwa kigo kiria twamariria aya metiketie ngai witu ngai witu angiroma ikiro uria twikagira angiroma hatu uria tuhaturaga angiroma gaithio tugi uria tuhete theini wa ritwa ria Jesu na ti uria bendete kuhonoka na thoyo uria kuhonokagwo mwiguriri umuthi na ndahoya ngoro yake wekwerekeria getikia kumbura gwakanuo gake ati wi mwathani muhonokio uria wama mwite na kuri we mwihuri na roho waku amukira ngumo na ugoci na ni theini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twamukira nitwacokia ngatho rekei tuge ameni amen and amen. Thank you so much. Etako Pastor Robert Kuma, yes. Christ Fullness Center. Hale githurai. Mwena wakithurai ya 45. Mwena ikurukete githi na mwehoko. Umete around about ya 45. Yes. Ikurukete githi na mwehoko kagi nya dhukuru wa Fountain Junior, yes. Academy. Yes. Tuedhudha wa dhukuru usio. Kabisa. Na kiumi ya tusama na kumadha igere. Inyadhaa mugu wajasi ya miaraho. Kabisa. Ugeukatwe na githuwa mohedeo. Gaini ya ukurathi. Mena kutuwa kulea na matakio tako kwa physically. Yes. Matikio kwa physical location. Na baya kwa 0726. Yes. 953-145. Amen. 0726-953-145. Na please subscribe kwenye YouTube. Kabisa. Atuma subscribe YouTube. Data Pastor Robert Christ Fullness Center. Pastor Robert Christ Fullness Center. Amen. Kena mahujio maige. Kabisa. Hala YouTube wogo dikeri ya toho. Yes. Na gaini ya ukurathi ma. Amen. Thank you so very much, ito Pastor Robert. Na niga kushokiri ya gado mwono mudikiri ya waka meyamele. Todo wakunyite nila hamwe nani kumarela shiha dhe dhe ikumi. Na lwe tiga leti ya dhageka igire tu. Nega dha shiha dhe dhe na ashara. Shio tukashamani ya haa tuwe na Pastor Ben kana muda ya kiege hii tukithiuna bele na tafarile no God bless you. Nia jita kwa pike ikama waka ritei ugoro wagea herena mudhuri hete geteo muno waga tonya wambogo men mena muda ya kiege hii dheni wa arahoka. A very good morning and have a blessed day.